Thutha wa ngwatanĩro ya Azimio kwanĩrĩra thikũ igĩrĩ cia mĩrũrũngano harĩ o kiumia, atongoria a ngwatanĩro ĩno nĩmaneanĩte notithi ya mĩrũrũngano ĩno kũrĩ Inspector General wa borithi Kameme, kamanda wa borithi wa Nairobi Adamson Bugei, na igũrũ wa ũguo makaheana mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ kũhũthĩka kũgitĩra arũrũngani. Kũringana na notithi ĩno, ngwatanĩro ya Azimio yugĩte igatambũra borithi arĩa marĩ na uniform na arĩa matagakorwo nacio mang'ethanĩrwo nao ta mĩkoragwo wata gũikio ngono nĩ mũingĩ ũrĩa maugĩte ũkamakũrana ta ekinaĩ arĩa marĩ na mũbango wa gũthararia mĩrũrũngano. Last time we still served ahead of time but without the media. So when the commander said that he did not receive the notice, his word was his word against ours. But we have served the letter for Monday demonstrations and Thursday demonstrations. Would like to see the police equally, firmly deal with the rogue elements on the government side, because we cannot have people issuing inciting statements, threatening President Uhuru Kenyatta and his family and his property. Everybody is at liberty to do what is regulated by the law. And therefore, we are guided that we do what is supposed of the law. We meet the thresholds, and that is the way forward. So that depends now on the regulating officer. After he receives the letter, that is, you will give them a feedback out of that. And that is the point to note. No na mbere ya mĩrũrũngano ya kiumia gĩũkĩte yambĩrĩirie, President William Ruto nĩacokeirie Raila Odinga akiuga gacira kau agerete ga kũiga ũtonga wa bũrũri hatĩka-inĩ gatikũheo mweke. There is no reason whatsoever for anyone to stand in the way of free enterprise, disrupt business, or sabotage economic activity, or work as economic terrorists for personal selfish interest. Uge wa president ni ũhũrĩtwo njeki bunge-inĩ nĩ ambunge ya Kenya Kwanza arĩa maugĩte Raila nĩ thũ ya ũtonga wa bũrũri na rĩu abatie gũikio ngono. One individual, a well-known economic saboteur, a person who has a history of sacrificing our economic gains for political reasons, one Raila Amolo Odinga, want to endanger the economic livelihood of more than 40 million Kenyans. We ask the government of Kenya to decisively and squarely deal with this gentleman. I want to ask the president, live and now, Mheshimiwa William Ruto, what are you doing over this? Come out and tell us the truth. This man must have been arrested yesterday for destroying this country, losing the revenue. Maandamano maciaretia ni ma selfish interest na ni maundu ma kumutaithiriria. Koguo ni ngoria mbeũ njĩthĩ matigetikire kuhuthirwo na matigetikire kwiyumiria kwananga indo ciana cia bũrũri. Ni undu economy no itu yathi ũru ni mbeũ njĩthĩ megukorwo makiona thĩna. No kũrĩ ambunge a ngwatanĩro ya Azimio, mĩrũrũngano ya kiumia gĩũkĩte yahota gũkorwo ya mwanya, amwe maugĩte nĩ makoria arũmĩrĩri ao kaunti-inĩ ciothe meyumĩrie. So the Luhya community is very much in this process. The focus was on Nairobi, but I can assure you, next week there will be demonstration in every county of Western region. And I'm asking all our supporters in the country to have smartphones. Aim at a police officer who throws a grenade, capture his figure. Capture his figure, capture those top who are giving illegitimate commands. Your work is very simple. Your work, so long as you have been told, do what the constitution says. Ambunge aya mathiĩte na mbere kuga igeria o rĩothe rĩa kũmagagia nĩ rĩkang'ethanĩrwo narĩo. Rĩu hatirĩ nganja bũrũri wĩ ratiri-inĩ ya wagagu kuona onjoria no mathiĩte ona mbere gũkaya, maitho mothe makĩhocio he president kuona ũrĩa ekũgitĩra mũingĩ kũringana na mendekithia ma gatiba. Ribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.